Live rĩu gũkũ YouTube kũhetũkĩra Barũthi wa Thayũ Channel, na twagĩũka nĩgetha he kaũndũ tũreranĩire mũthenya wa ira. Mũthenya wa ira ũrarĩ wa kũhera, mũthenya wa ira nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Hiram tũrarĩkanire nake akorwo akĩrekera andũ arĩa othe manamũhĩtĩria, na ona akorwo akĩhoya mũhera kũrĩ arĩa anahĩtĩria, nao arĩa manamũhĩtĩria arakĩmarekera. Na koguo nĩ twaingĩra live nĩgetha mũthenya ũmũthĩ nĩndoigĩte nĩ tũgũkorwo twĩna igongona rĩa mwanya mũno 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 makĩria, igongona rĩa gũkorwo tũgĩtangatha mũtũrĩre mwerũ kwĩ Hiram. Tũtanambĩrĩria project ĩyo yothe, nĩ igongona rĩa gũtangatha mũtũrĩre mwerũ wa mũndũ ũgwĩtwo Hiram, tondũ indeed Ngai nĩ ekĩte, na Ngai eka nĩ endaga gũtambũrwo na kwĩrwo nĩwe wĩkĩte maũndũ maya mothe, ti ithuĩ twĩkĩte, nĩ Ngai. Na tũrakiuga hingo ciothe ũngĩambĩrĩria na Ngai ũrĩkagia na Ngai, na nĩ gũkinyaga gatagatĩ-inĩ gũgatura, ũkaririkana ndwambirie na Ngai, ũgacoka o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkorwo wanangĩte mbeca na ũkananga time. Na rĩu tuona nĩ wega kwambĩrĩria na Ngai, nĩgetha kĩrĩa kĩothe kĩngĩgucia mũtũrĩre wa famĩlĩ ĩno ya Hiram thutha, twambe tũgĩcokie na thutha onakĩo. Gĩtwĩtĩkĩrie tũthiĩ na mbere, tũkĩeherie, tondũ twĩna ũhoti na wathani, na Ngai nĩ agĩtũhete ndungata ĩmwe mĩarahũko ya ũmũthĩ, ũrĩa nĩwe Reverend Kefas. Reverend Kefas tũkaga nake every single Saturday kũrĩa gwa Kĩgoco FM ciahanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, na ndĩkĩmũĩ kwa ihinda iraya, na koguo nĩ njũĩ nĩ ngoragwo na atungatĩri aingĩ na nĩ tũkĩũaine, na in every level nĩ ũĩ o mũhunjia kĩrĩa akoragwo nĩ ũĩ mwena wake, na koguo maũndũ marĩa tũgwĩbataraga mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo ndĩragũcagũrire Reverend Kefas. Gũkĩrĩ na ahunjia aingĩ still, no ndĩrakĩona of course ngũgĩcagũra ũmwe. Na nĩkĩo tũkĩrĩ na Reverend Kefas mĩarahũko ya ũmũthĩ, nĩgetha tũtangathe kĩambĩrĩria kĩerũ kwambĩrĩria ũmũthĩ. Generation curses, irumi ciothe na maũndũ mothe mangĩgucia famĩlĩ ĩno na thutha, tũkorwo tũkĩmakanja. Arĩa mahurũkĩte mami wao na baba wao, nĩ tũĩ maroho macio nĩ makoraga andũ arĩa me muoyo, tũmatigithũkanie nao, na gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ, ona mbia ici iheanĩtwo, nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho, na makĩria ya mothe gũkorwo na tũgĩgĩcidedicate nĩgetha irute wĩra ũrĩa mwagĩrĩru na wĩra ũkuonekana. So karibu sana, Reverend Kefas. Thengi mũno, barothi. Ona ndakena nĩ tondũ wa kwĩna hunjigi mũno ngĩtire. No igongona rĩrĩ rĩa bata mũno, na rũgano rũkoretwo tũhutĩtie mũno. Nĩguo nĩguo. By the way, ngoretwo ngĩrũrũmĩrĩra mũno. Ona ira nĩ ndĩrakenaga mũno hĩndĩ ĩmwe na kahinda mũraragia ũhoro wa kũhera, na ndĩrona nĩ ikinya rĩa bata mũno. Na ndakena tondũ igongona rĩrĩ rĩa gũtangatha kĩambĩrĩria kĩerũ Nĩguo. kũrĩ Hiramu. Na barothi, he ũndũ ngenie mũno ona tũgĩthiĩ na mbere, nĩ marĩtwa marĩa me gũkũ. Marĩtwa maya nĩ mahinya mũno. Marĩtwa ta Hiramu na Isaka, marĩtwa macio nĩ mahinya mũno. Na Hiramu nĩ kuga brother of the exalted one. Brother of the exalted one, na actually minĩte noble, mũndũ wa bata. Na ũrakĩona nginya harĩa Ngai agĩkinyĩtie Hiramu nĩ mũndũ wa bata. Nĩguo, nĩguo. Isaka ti gĩtheko. Ĩĩ, ti gĩtheko. Na ndĩna wĩtĩkio ũguo nĩguo Ngai aragĩtũmire na marĩtwa me hinya. No naniĩ ndĩ o Isaac. Aya. Ndiũĩ kana nĩ ũraririkana ũguo. Mahinda rĩ ndĩna ma gũkũ nĩ kũraheo nginya rĩu gĩtheko, Nĩguo. nĩ tondũ manakorwo monete ta matiganĩirio, magere moritũ maingĩ mũno, no Ngai nĩ aramahe gĩtheko. Na nĩkĩo twĩ haha tũtangathe kĩambĩrĩria kĩerũ. Yes. Wow, so nĩ ndakĩingĩria mũciĩ ũyũ, na Ngai nĩ atũteithĩtie tũkahota gwĩka maũndũ manene. Na tũroiga atĩrĩrĩ, tũrorete kwambĩrĩria gwaka. Tũtanambĩrĩria gwaka rĩ, Ngai no akorwo tũmũigĩte kũraya mũno, tũtambĩte kũmũkania maũndũ-inĩ mothe, tondũ na kĩndũ kĩrĩa kĩrutĩtwo rĩ, nĩ tũbataire kũhe Ngai gĩtĩo. Na nĩ tũbataire gũkuruhania Ngai kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe. Na tũrakiuga hatikĩrĩ ũndũ ta nganja. Hau tũkinyĩte nĩ sawa, no tũtingĩthiĩ na mbere tũtambĩte gũkuruhania Ngai. O hamwe na gũkorwo tũgĩkĩrora maũndũ maigana ma mũtũrĩre. Tweranire nawe atĩ kwĩ maũndũ mataciumagwo. That's true. That's true. Barothi, he maũndũ tangĩ assume, na wĩtĩkie na ũndũ ũcio wamakia mũno. Tũtanaingĩra, tũtanaikũrũka rĩ, handũ ngwambĩte kũrũgama hanini. Mũtumia ũmwe ona ndekũmenya kũrĩa niĩ thiĩte, ahũrĩra thimũ. Anjĩra, "Mũhunjia, niĩ ndĩrenda ũhoere." Ndamũria, "Nĩkĩ?" Ndamũra, "Ndĩna ihai. He handũ ndĩrenda gũthiĩ." Anjĩra, "Ndĩrenda ũhoere." Atĩ e boyfriend yake. Mekanitha-inĩ magĩthoma. Boyfriend ĩyo enda amũhikĩre no akĩrega, kiuga, "Ndigũkũhikĩra." Nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Ũguo waga kũhikĩra, ũgatũra wendagwo nĩ andũ matangĩkũhikia, na ũgatũra ũguo ũtahikĩte, ũgĩe ciana ũtarĩ mũhiku." Mũtumia ũcio kũnjĩraga kuma e mũirĩtu endagwo nĩ andũ matangĩmũhikia, na agĩa ciana oro ũguo. Rĩu thĩna kũnjĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa waririe mĩario ĩyo nĩ akuire. No tondũ nĩakoretwo agĩthikĩrĩria tũkĩaria rĩ, anjĩra, mũhunjia, ndĩrenda ũmũnjĩre ciugo irĩkũ. Icio. Ndarigwo karahũthĩrwo nĩ Ngai atĩ ona harĩa ndĩrathiĩ ndĩrathiĩ gũtangatha kĩambĩrĩria kĩerũ. Rĩu ndona mĩario ta ĩyo wekũnjĩraga nĩ mumĩte thutha. Nĩguo, nĩguo. Mĩario ta ĩyo ndĩaciumagwo. Yes. Kũrĩ andũ manaria mĩario mĩũru ĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Hiram na Isaac, na ngwĩciria no igue tũkĩgweta ĩmwe yayo, tũtigũtinda tũkĩmĩcokera, na ndĩrenda nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, maũndũ macio mothe tũkĩmarĩrĩria haha, na nĩgetha ĩkanjwo kĩrumi gĩothe na maũndũ mothe mangĩmuma thutha, tũgĩtangatha kĩambĩrĩria kĩerũ, nĩ kuga atĩ tondũ already Hiram na Isaac nĩ monete kĩambĩrĩria kĩerũ. That's true, I agree. No rĩu kĩambĩrĩria kĩu kĩerũ gĩa kuonwo na maitho rĩ, na kĩa mbeca rĩ, ti kĩiganu hatarĩ na Ngai. Rĩu tũrenda ona thĩ ya kĩroho na maũndũ marĩa mangĩ mothe makĩmenyekane atĩ, twĩna kĩambĩrĩria kĩerũ. Tũtangathe. Na bũrũri kĩndũ kĩmwe kĩrangenia nĩ tondũ he ũndũ ũragweta mũno. Kũrĩ andũ maciumaga mĩario ĩrĩa yario nĩ andũ. Jesu erire arutwo ake atĩrĩrĩ, mĩario ĩrĩa ciugo iria ndĩramwarĩria rĩ, nĩ roho na nĩ muoyo. Koguo ciugo rĩ, nĩ ikoragwo ci roho na ciugo nĩ muoyo. Koguo kiugo kĩrĩa kĩario rĩ, nĩ gĩkoragwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Kiugo kĩu no gĩtũre kĩhinyagĩrĩria andũ. Wanona nginya andũ marambĩrĩria mĩako ĩkaremera rinto. Wana kũrĩ andũ marambĩrĩria mĩako nginya makahũra mbaũ, That is it. mbaũ igakwama, ikomĩra hau, mabati na ti mbeca matarĩ, ciathire ũguo rĩngĩ gũka kĩũndũ gĩkĩrĩa mbeca iria igĩthira, na rĩngĩ nĩ mĩario ĩrĩa na menye mĩario ĩrĩa to thĩ ya kĩroho ĩkoragwo, mĩario nĩ ĩhithaga nginya tĩri-inĩ, watokona nginya mũndũ ũcio anjĩrĩria mwako kwagĩa mbĩtĩka. So mĩario ĩyo no nginya tũkanje mĩario ĩyo yothe, tũtangathe Hiramu hau Ngai amakinyĩtie, kĩambĩrĩria gĩkĩ Ngai amahete, mĩario yothe yanario nĩ andũ arĩa manaria, rĩngĩ andũ manamena, andũ mana meciria ũru, tũtangathe mĩario yothe ndĩkomauma thutha rĩngĩ. Na nĩ tũgũcũthĩrĩria nginya thĩinĩ wa Bibilia andũ marĩirie mĩario. Na take bũrũri nyambe ngwĩte kaũndũ ga bata mũno. He verse haha ngwenda gũthomera mũndũ wothe ũratũrorera thĩinĩ wa gũcokereria maathani 33 na mũhari wa 6. Gũcokereria maathani 33 mũhari wa 6, maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, Rubeni arotũra na ndagakue, ona kana andũ ake manyihe. Ũguo nĩguo maandĩko maugĩte. Nĩ ngũcokera, Rubeni arotũra na ndagakue. Rĩu haha ndigwĩkĩra Rubeni, aca, haha nĩ Hiramu na Isaka na bamĩrĩ yake. Hiramu rĩ na Isaka rĩ na mũtumia wa Hiramu rĩ, marotũra na matigakue, ona kana andũ ake manyihe. Nĩkĩ kĩratũma haha ũrĩa waragia mĩario ĩno rĩ nĩ Musa, mũndũ warĩ na authority? Tondũ ririkana Rubeni rĩ, kwĩna mĩario yarĩtie igũrũ rĩake nĩ baba wao, tondũ Rubeni na baba wao nĩ mahĩtanĩtie. Ririkana Rubeni athire akĩoya thuri ya baba wao na agĩkoma nake, na nĩ tondũ wa gĩko kĩu rĩ, baba wao akĩrakara, no ndaririe ũndũ ũcio, aikarire na maraka marĩa thĩinĩ. Hĩndĩ yakuhĩrĩirie gũkua rĩ, akĩaria mĩario, agĩta ciana ciothe nĩgetha cirathime, no handũ ha kũrathima Rubeni rĩ, akĩaria mwario wa kũruma Rubeni, akĩmwĩra ũgũtũra ũhana ta maũ maĩ mairũtũ-inĩ, ndũrĩ ũgũtũra wangangaga, ndũgakorwo na mũrũgamo mwega. Na kuma hau mũtũrĩre wa Rubeni, ririkana Rubeni arĩ irigithathi, na irigithathi barũthi rĩ, rĩabatiĩ gũkorwo na magai maita maya maita merĩ, no tondũ hena mwario wario rĩ, ũkĩgiria anyite irigithathi, ũrigithathi wake. In fact, Jusufu rĩ, nĩwe wagaire magai merĩ. Kĩrathimo kĩrĩa gĩabatiĩ gũkorwo gĩ kĩa Rubeni gĩathire na Jusufu. Nĩkĩ? Tondũ hena mĩario yaririo na yarĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na mĩario ĩyo no ĩhinyĩrĩrie mũndũ, na nĩkĩo nginya Saturday tũraria ũhoro wa irumi, na nĩtũgũthiĩ tũkarikĩra makĩria. Mĩario ĩno nĩ ĩhinyagĩrĩria andũ, no ĩtũme biacara ya mũndũ yage gũthiĩ na mbere, no ĩtũme kĩhiko kĩa mũndũ kĩage gũthiĩ na mbere, no ĩtũme nginya project cianakorwo ho ciage gũthiĩ na mbere. Na nĩkĩo no wega tũwĩkĩte barũthi ũyũ, nĩ ũndũ wa bata mũno kũ-involve Ngai, nĩgetha tũkaha tuge atĩrĩrĩ, mĩeri yothe ya narigũ rĩ riumbe, mĩeri yothe ya narigũ rĩu haha rĩ Hiramu, tuge mĩeri ĩyo ndĩrĩ na hinya rĩngĩ, kana nĩ kĩrumi kĩanakorwo ho, kana nĩ andũ manamũhoera ũru, ona kana nĩ andũ manauga ndagatherema, gaka nĩ kahinda ka Ngai amũtheremie. Na bũrũri nĩ wega mũndũ wothe ũratwĩrorera erute na Hiramu haha na Isaka atĩ mathĩna no moke, no Ngai ahũthĩre thĩna ũcio hingo mũthenya ũmwe ũtuĩke kĩrathimo. No ngĩciria atĩ Hiramu mũthenya ũmwe nĩ agatuka nĩ aramenya, kana no ngĩciria atĩ nĩ egũikara nyũmba ya bata ta ĩrĩa egũikara. Ahi, rora andũ arĩa mamũthekagĩrĩra. Ndĩna matha ici angĩtwĩra angĩ nĩ kũmwetha maramwetha. Arĩa manamũruma. That's the point. Thaa ici no mamũrathimire. Ai, that's Atĩrĩrĩ, thaa ici rĩ, maraina rwĩmbo rwitũ na Hiramu rwa hotani. Ĩni. No thũ rĩ, ciendaga tũine rwĩmbo rwacio Ĩni. cia kũremwo na kũhotwo. That's the point. Thaa ici maraina rwa Hiramu. Na na bũrũri nĩ wega tũkĩria ũhoro atwĩra mũndũ ũratũthikĩrĩria atĩ no atwĩrorera, tiga kwenda kwĩyũraga. Ĩĩ, tondũ korwo Hiramu nĩ yũragire harĩ ona kana Isaac rĩ, rĩu thaa ici tũtingĩrĩ na wĩira ũyũ haha. Ta njĩra. Wĩira ũbumĩte YouTube. Ũreciria nĩ andũ aigana ũmũthĩ ũyũ Yes. Ngoro ciao icokete muoyo, momĩrĩirio nĩ Hiramu, makona atĩ no megũtũrĩra Ngai, no megũkirĩrĩria, no megweterera nĩ ũndũ wa Hiramu. Ona kũrĩ andũ marona mena mathĩna, mathikĩrĩria rũgano rũrũ rĩ, marigwo matirĩ na thĩna, maranjia kwĩra Ngai nĩ wega. So Ngai ũcio ũrondekeire Hiramu, we ũratwĩrorera tamaka nĩ Ngai waku. Tiga gũkua ngoro, onokorwo nĩ ona to watiganĩirio rĩ, rũgama na Ngai. Ngai nowe ũngĩhotana. So Rubeni, maandĩko ma tũrathoma rĩ, kwĩna ciugo ciario ndagatherema, na nginya igai rĩake rĩ nĩ rĩathiĩ na mũndũ ũngĩ. Nĩguo, nĩguo. Na mũtũrĩre wake ũngĩcũthio nginya mathiĩ Kanani rĩ, mũtũrĩre wake nĩ gũthira mathiraga. In fact nginya magĩtarwo o nĩ gũthiaga mathiaga mathirĩte, nginya gũgĩkinya kahinda Musa akĩona aca kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere igũrũ Rubeni, na akĩrathima njiaro iria ingĩ ciothe, agĩta Rubeni akĩaria haha twathoma gũcokereria maathani 33 mũharu 6, akiuga Rubeni no gũtũra muoyo, tondũ mĩario ĩrĩa yaririo nĩ baba wa Rubeni rĩ, yatũmaga Rubeni athiĩ na mbere gũthira, athiĩ na mbere gũthira. Na ithuĩ tũkĩrĩ haha barũthi, mĩario yothe yanario nĩ matata, mĩario yothe yanario nĩ ya mama, mĩario yothe yanario nginya nĩ thũ cia Hiramu, tũtangĩte mĩario ndĩrĩ na hinya. Tũgĩka project ĩrĩa tũreka rĩ, ririkana bũrũri tugire atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maroho mamonitaga mĩario ĩrĩa yanario, na nĩngwenda njokeraga Na mũno. Kĩu nĩkĩo kĩratũmire ngũcarie. Yes, nĩ kũrĩ maroho mamonitaga mĩario ĩrĩa yanario, na ndanakorwo twanaruta testimony icio, wanathikĩrĩria andũ makiuga kwĩna mĩario yaririo. Na tathikĩrĩria barũthi, kwĩko kwĩna andũ a ũiru, tondũ gũtikĩaga andũ a ũiru rĩ, nĩ wega twarie ũguo, tiaga andũ a ũiru. Ona njũĩ ti andũ othe marakenio nĩ ũũ ũreka haha, ti andũ I othe. know, I know. Ai. Yeah. Nĩ ma. Na kũrĩ na andũ nginya matarakenio. Ona kũrĩ andũ matarakena gwĩkwo kũrĩ Hiramu, makona, "Ĩ, nĩkĩ?" Karĩ o Hiramu. Karĩ o Hiramu. Ĩ, nĩ karĩ o Hiramu. No gaka nĩ kahinda ka Hiramu, na nĩ kũrĩ andũ a wĩiru, na nĩ kũrĩ maroho mamonitaga mĩario ĩrĩa yanario, na ĩko mĩario ndĩabunjirwo rĩ, nĩ thia ĩtũrayũrũraga rĩera-inĩ, ĩtũrayũrũraga rĩera-inĩ, na nĩ gũkinya kahinda mĩario ĩkahinyĩrĩria mũndũ. Watũkorwo kwanjĩrio project ta ĩno, mĩario tu ĩgakwa project. Ĩyo no gaka nyũmba na ndũgaikare. By the way, Aigana manaka nyũmba magakua. Ĩni ona tiga ũguo, kana ũgaka nyũmba ĩgatuĩka kĩrĩro, kana ĩgatuĩka maithori. Yes, arabu toro ũguo bũrũthi no wega tuge haha na tuge wega hatũhorerie, tuge atĩrĩrĩ, ona nĩ njũĩ tu andũ angĩ mateithagia na ngoro njega. That is it. Hau no wega tuge ũguo. No wega tondũ kwĩ andũ mateithagia ngũrĩ mũndũ ũngĩkĩona aca one atĩrĩ, aca Hiramu rĩ, rĩngĩ mũndũ ona mũiguĩra wĩiru, ona nenda Hiramu athire. Mũndũ agatũma mbia ithũkie indo That's the ingĩ. point. Hau nĩho ndorete barothi agatũma. Niĩ ndanona andũ matũmĩirwo mbeca njũru. Hakĩrĩ mũndũ wa graduate rĩ, andũ magĩũka kũheo iheo, agĩũka kũmũhe rĩ, akĩmũhe mbahaca ena mbeca njũru. Ndũnjũrie niĩ ũhiki wakwa ngĩita mbahaca cina magongona matarĩ mega. Ũhiki waku. Ũhiki wakwa, yes. To bũcirũ tũhere mbahaca icio nĩ tũkanje maũndũ marĩ. So nĩ kũrĩ maũndũ ta macio mathiĩ na mbere, na koguo mĩario yothe yanario nĩ ĩgĩaga na hinya ĩta ĩngĩaga gũbunjwo. Na nĩkĩo Rubeni rĩ, kwĩna mĩario amũhinyagĩrĩria, no Musa arĩ ta pastor wake, Musa arĩ ta mũndũ ũrĩa wambararĩtio nĩ Ngai, akĩrũgama akĩmwĩra nĩ ũgũtũra muoyo. Na ithuĩ tũkagũtangatha mũthenya wa ũmũthĩ, aya no megũtherema. Tũkagũtangatha mũthenya wa ũmũthĩ atĩ project ĩrĩa twena no ĩgũthiĩ na mbere. Tũkagũtangatha mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ona mĩrimũ ĩkũmatoria. Ngai ũrĩa mamenyereire nĩ egũthiĩ na mbere kũmamenyerera. Ngai ũrĩa makinyĩtie haha nĩ egũthiĩ na mbere kũmakinyia. So mĩario ĩyo nĩ yumaga andũ thutha, na tũtingĩigino na tũrũgwo barũthi, na to mĩario ĩyo yumaga andũ thutha. Aca, aca. Na tareke bũrũri itanauma hau ngwĩre atĩrĩrĩ, ũgĩcothia thĩinĩ wa Bibilia rĩ, hena mũndũ wetagwo Recho. Recho mũthuri wake arĩirie mĩario oro ũguo, na ndeciragia nĩ mĩario serious. Hĩndĩ ĩrĩa Recho hithĩirie tũkai tũngĩ, akiuga ũrĩa wĩna tũkai tũtũ nĩ akue, o ũguo tu. Na mĩario ĩgĩthiĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ĩgĩetha Recho, ĩgĩikara ũguo ĩtekũmwetha. Yamwethire hĩndĩ yaheagwo mwana. Hĩndĩ yaheo mwana rĩ, nĩguo agiĩkire, akuire hĩndĩ ĩyo. Kĩrehe complication. That's the point. Ĩkĩrehe complication. Ũguo yethaga o handũ yethaga kanya ĩkaingĩra. Ĩni ona ĩngĩgĩeterera hĩndĩ ya wandĩkwo wĩra, mũkanjia kũhĩngĩcana na boss. Ona ĩngĩgĩeterera hĩndĩ ĩrĩa atĩ hire mutha ta ici maũndũ manjia kwagĩra. Ngũmwĩraga ona toro ũguo, niĩ ndĩna ma nginya ngari nĩ ekũheo. Ĩĩ, nĩguo ngũmwĩraga haha. Amen. Nginya ngari nĩ ekũheo, rĩthia na ngari. Ona nyũmba ĩyo ndũtige ona tũkuoka tũgũbucia kwa ritho. Ai. That's it. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai, na njuge ũũ, nĩ kũrĩ Ngai kwa ihinda rĩngĩ. Nĩ kũrĩ Ngai ũkaga na akaririkana andũ arĩa matiganĩirio. Nĩ kũrĩ Ngai ũkaga na akaririkana andũ arĩa manarumwo. Nĩ kũrĩ Ngai ũkaga na akaririkana andũ arĩa mananyũrũrio, makoneka ta matarĩ bata. Ũmũthĩ kũrĩ andũ marĩtuaga kũmuona, marĩmuonaga ũguo na appointment. Ĩ, ũrakiuga ũguo, ithuĩ ona itũra rĩrĩa anyũrũrĩirio ta ũrĩa arathimĩirwo. That's the point. Ũmũthĩ itũra rĩa Kĩnamba rĩ, akĩrĩ itũra rĩragwetwo karirikana Hiramu. Ai. Kĩnamba ekũgwetwo, Hiramu nĩ aragwetwo. Hiramu akĩgwetwo, Kĩnamba ĩkagwetwo. Na no rĩo anyũrũrĩirio. Barothi weka weka show ĩno rĩ, ngĩhunjia Facebook live rĩ, ndiarĩ na thayũ. Tondũ ndĩra kũrĩ andũ mũhunjia no nginya tũteithie handũ hau. Ndona nginya mũhunjia no nginya tũteithie, no nginya tũteithie. In fact ngiuma niĩ kũmera ĩni no nginya tũnyite rũgano rũrũ wega na tũteithĩrĩrie. Tondũ andũ nĩ moete ũndũ ũyũ na ũndũ mũriku mũno. Nĩkĩ? Tondũ kahinda ka Ngai nĩ gakinyĩte. Na ithuĩ rĩ no nginya tũhũthĩre maũndũ marĩa tũnetwo. Tũtangathe atĩrĩrĩ, number one, tũkanje mĩario yothe ya nario mũgarũ nake. Amen. Na to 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 weke tu nginya family yake. Tangete nginya Isaka tuge gũtirĩ mĩario ya nario mũgarũ ĩkũmauma thutha. Kana nĩ mĩario atĩ matigatũra. Kana nĩ mĩario atĩ megũtũra mahinyĩrĩrĩkĩte. Ĩno mĩa no kwaria mĩario ĩyo mathiĩ gũtherema, ũkore andũ acio magĩthiĩ gũtherema makĩhinyĩrĩrĩka, ũrigagwo nĩkĩ? Yeah, that is it. Kwĩna mĩario yarĩtio atĩ mekũhinyĩrĩrĩka. Ĩni. No no nginya tũkanje mĩario ĩyo. Kana gwatuĩkĩte rĩu inyuĩ mũgũtũra mwĩroragĩrwo nĩ andũ oro ũguo. No nginya tũkanje mĩario ĩyo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere tũgwĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ, no nginya tũtangathe tĩri ndũkũmarega. Ĩni. Wanakĩona andũ nginya makĩgũra mũgũnda. Ona kana toro ũguo magĩthiĩ gwaka handũ. Na rĩngĩ kwao rĩ, kwĩna mĩario ya narĩ ũngĩkorwo wĩ tĩri-inĩ. Ĩkamarega. Ũkona nyũmba ĩyo yarĩkio na yathakario. No ndĩnaikarwo. Yes. Twĩ haha nĩgetha tũbunje maũndũ macio mothe. Na tũke tũtangathe atĩrĩrĩ barothi, irumi ciothe cia gĩbamĩrĩ citikomwo thutha. Tondũ nĩ kũrĩ irumi cia gĩbamĩrĩ. Toro ũguo, irumi ciothe ciana marĩtwa, ũhota gũkorwo mũndũ ũtuĩtwo, mũndũ ũyũ fulani ũtuĩtwo, kwĩ maũndũ maya maumaga thutha. Tũtangathe o matikumwo nĩ maũndũ macio mothe. Arabu he ũndũ ũgwetire barothi na nĩ tũkwaria ũhoro waguo tũkĩhoya. Andũ arĩa manakua. Yes. Niĩ mũciari wakwa nĩ akuire. Na nĩ hũrirwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno. Ũgakora mũndũ fulani tondũ nĩ akuire na mũtiahoire Ona rĩngĩ mwendwa waku. Yeah, yeah, that's the point. Ona mwana wa mũndũ. Ũgakora roho ũcio nĩ ũkũgiaga. Ũtũra ũrotaga nake, ũtũra ũrotaga nake. Na tugaga, thĩinĩ wa Bibilia rĩ, mũndũ angĩakuire nĩ ahetwo mweri mũgima wa gũcakaya. Just one month. Acakaye arĩre, arĩrĩ after one month athiĩ na mbere na rũgendo. Noguo nĩguo nginya ciana cia Isiraeli ciekire Musa. Hĩndĩ ĩrĩa Musa akuire rĩ, magĩcakaĩra Musa. Mweri ũmwe wathira rĩ, makĩrwo mathiĩ na mbere na rũgendo. Ngai akĩrĩa Joshua, Joshua thiĩ na mbere na rũgendo. Na no nginya roho ũrĩa ũtigithũkanio naguo, tondũ nĩ kũrĩ maroho mokaga gũkora andũ, kũmagia. Gũkĩrĩ mũndũ tũragia nake atĩ nginya akomaga agakora andũ arĩa makuire makĩmagia. Ũkona nginya mũndũ mararĩanĩra na mũndũ wakuire. Ũkona nginya nĩ aheagwo, he mũndũ ũranjĩra nginya nĩ eragwo harĩa gũthiĩ kũruta kĩndũ nĩ mũndũ wakuire. Na maroho maya ma andũ akuire rĩ, ti mũndũ ũcio wakuire ũkaga. Aca. Nĩ maroho mehananĩte na mũndũ ũcio wakuire. Na mangĩ nĩ mokaga makahinyĩrĩria mũndũ, magatũma nginya mũndũ maũndũ make mage gũthiĩ na mbere Na no kũgacĩra. kaga thayũ. Na waga thayũ gũtirĩ ũndũ waku ũngĩthiĩ na mbere. Ona andũ aya maratwĩrorera haha ti aira. Ũngĩkora mahinda marĩa we mwenyewe ũrarota na mũndũ wakuire, ũkĩraga rũcinĩ maitho maku either ũigue ta mena mahuti kana mena tĩri, nĩguo mũndũ aiguaga. So na no nginya tũtangathe aya rĩ, gũtirĩ roho wa mbĩrĩra ũkamauma thutha. Tũmatigithũkane roho wa mbĩrĩra. Tũtangathe okorwo nĩ kũrota rĩ, matirote matongete makĩria, matirote makĩiga nduka nene, matirote makĩiga nginya supermarket. Ngũmwĩraga who knows kana no ũrĩtuĩka mũndũ mũnene mũno kwĩna supermarket iria ĩni kana wholesale mũnene mũno. Hau akĩrĩ ho Ngai amũtwarĩte na aramũtwara. So koguo twĩ haha tũbunje mĩrĩ ĩyo yothe. Tũtangathe na we ũratwĩrorera ĩtĩkia Ngai. Onawe tũgĩbunja haha rĩ, ndwĩtĩkĩrie Ngai onawe gwaku nĩguo Ngai areka. Ndwĩtĩkĩrie Ngai onawe mũtũrĩre waku nĩguo Ngai araũcenjia. So barothi nĩ kũrĩ mĩario tũgũbunja. Nĩ kũrĩ maroho macio ma mbĩrĩra marĩa maceragĩra andũ tũkũrega. Arabu toro ũguo tũtingĩigino. Nĩ kũrĩ andũ a maroho moru. Ĩĩ, nĩ kũrĩ andũ a maroho moru mangĩũka nginya kwenda kũiguĩra hira mũiru. Ĩni, angĩkorwo kwĩna mũndũ ũngĩtũma nginya mbeca njũru. Na tuge mwathani twatheria mbeca ciothe itũmĩtwo nĩ ikũruta kĩrĩa ciũkĩte kũruta. Project ĩrĩa yũkĩte nĩgetha ĩkwo, tũtangathe project ĩyo nĩ ĩgũthiĩ na mbere. Tũndikĩrĩe mwathani onekane na gĩke maũndũ mega na maũndũ ma maigania. Nĩkĩo twĩ haha. Ĩni. Wow. Barothi he kĩndũ kĩrangenia na he verse haha nĩyo ndĩrenda gũthoma. Nĩgetha tũthiĩ na mbere nĩgetha tũtanakinya mahinda ma kũhoya. Yugĩte atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Thimo 12 mũhari wa 14, Thimo 12 mũhari wa 14, maandĩko maugĩte mĩario mĩega rĩ nĩ ĩrehaga magetha mega. Mĩario ĩrĩa mĩega nĩ ĩrehaga magetha kabisa. Na kwĩna mĩario ĩngĩario no yaga gũbunjwo ĩrehe thĩna. No guoka mũndũ wĩna authority, na nĩ wega mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ũguo, kũngĩario mĩario nĩ mũciari waku kana mama wanyu kana mũndũ wĩ thĩna mũmwe kana nĩ mwarimũ kana nĩ mũndũ wĩna authority, mĩario nĩ ĩbatiĩ ĩbunjwo. Kaigino aca uga mĩario ĩyo ndĩkũnyuma thutha niĩ ndĩ mũndũ wa Kana Ngai. aririe no tũrĩka. Kana arithio ũguo nĩ ũiru. That's the point. Tũkanje mĩario ĩyo yothe. Tondũ proverb ĩyo 12 rĩ, hena magetha maciaro ma kanua gaku rĩ, mũndũ nĩ arĩagĩra maciaro ma kanua. Na no kwario maũndũ marĩa marehe thĩna. No ũmũthĩ nĩ tũkanja ũndũ ũcio, tũtangathe Ngai onekane na eke maũndũ mega. Na bũrũthi he andũ ngwenda kuonia thĩinĩ wa Bibilia angĩ, tũthiĩte ũguo tũhoete. Mũndũ wetagwo Mũrawi kana Levite. Levite nĩ mathire hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu wao Daina athire kĩrĩpo kũrĩa Shechem. Simeoni na Levi makĩrakara mũno na magĩthiĩ makiuga anake arĩa no nginya magimare nĩgetha metĩkĩrie kũhikanagĩria hamwe. No magĩtĩra magimararĩ, magĩthiĩ makĩmoraga mahinda macio magimarĩte. Na nĩ tondũ wa ũguo still rĩ, nao nĩ kwarĩrio mwario magĩtuĩka atĩ nĩ mekũhurunjũka, matikagaya. Ĩ nĩ ũraimagine Alawi matiagaire Kanani? Matiagaire. In fact, ona kĩrĩa kĩamateithirie magĩtuĩka gũtuĩka athĩnjĩri Ngai rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa mathire mwena wa Ngai. Mĩario yothe yarĩtio rĩ, ĩgĩcenjio, ĩkĩrutwo mwena ũrĩa, ĩkĩrehwo rĩu ĩkĩanjia kũhũthĩrĩka nĩ mĩario ya kĩrathimo. Nĩ ithuĩ twenda gũtangatha atĩrĩrĩ, kĩrumi gĩothe kĩanarekererio gĩtuĩke kĩrathimo, mĩario yothe yanarekererio ĩtuĩke ũteithio. Nĩkĩ kabaramu atarĩ o kuo? Na barathi reke twarie, baramu matirĩ mathira. Baramu marĩ o kuo. Nĩguo baramu nĩoĩkaine na kũrumana. Nginya agathi arathiĩ atĩ akarĩhwo athiĩ akarumane. No mandĩko maugĩte mĩario yothe yaragia ya kĩrumi ĩgĩtuĩka kĩrathimo. Na ithuĩ tũka kuga haha mũthenya ũmũthĩ, na to haha, nginya we ũratũthikĩrĩria, mĩario yothe yanario mũgarũ na ya kĩrumi ĩgĩtuĩka kĩrathimo, tondũ nĩ kwaragio Baramu athiaga na akaruta nginya akahanda nginya magongona, by the way, na agaita thakame, akahanda magongona nginya agaita thakame agĩthiĩ kũruma. Mandĩko mugĩte kĩrumi kĩrĩa gĩgĩcenjio gĩgĩtuĩka kĩrathimo. Noguo nĩguo ndĩrenda kwĩra nginya Hiramu haha, ndakamakio nĩ mĩario ĩrĩa yanario kuma ũmũthĩ. Na twahoya rĩ, ndagecirie ũhoro wa mĩario rĩngĩ. Ngai nĩ agarũra na Ngai nĩ acenjia, tondũ Ngai nĩ acenjagia mĩario ĩrĩa yaragio mũgarũ. Irumi ciothe cianario, maũndũ mothe manarongorio na barũthi, kwĩ andũ mogaga ndĩramwĩrĩha, andũ marona ta ithako. Hingo ĩmwe ngĩhe andũ testimony, ngiuga na ndĩraugire na kũu gwitũ kwĩna mũndũ ũratũrĩte ũrongoreirie andũ maũndũ moru, arathiũrũkaga nyũmba cia andũ njega nigetha andũ makue, nigetha andũ matigathereme. No agĩthiĩ gũthiũrũka, mũthenya ũmwe aranyitwo, aracoka ruga andũ arĩa othe marathiũrũkaga nao njega. So nĩ kũrĩ andũ a wĩiru tũtangathi, ona mũndũ wanakorwo akĩhũthĩrĩka kuga na kaba. Ndaiguire nginya rũgano kũrĩ andũ mamwĩraga nginya kabate ha Isaka. Kaba rekereria Isaka na kũu no Ya kũrĩ andũ maragia mĩario ta ĩyo. Akerwo Hiramu, akerwo athiĩ tige Isaka handũ na etue nore athiĩ aikarage kĩnangobu. That's the point. Rĩu mĩario ĩyo yothe rĩ, tũrenda kũmĩkanja. Tũmĩkanje, tũtangathe Ngai onekane na Ngai eke maũndũ mega na Ngai egũcithie. Na nĩkĩo twĩ haha barũthi, kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩerũ rĩ, tũkĩambĩrĩrie na wega wa Ngai, tũkĩambĩrĩrie na ũhoti wa Ngai. Bata wa kwambia na Ngai nĩ kĩ? Nĩgetha mũndũ wothe ũratwĩrorera maũndũ-inĩ mothe marĩa areka akamenya bata wa kwambagia na Ngai, nginya rĩrĩa ũraka, nginya rĩrĩa ũragĩa kĩhiko gĩtongorio nĩ Ngai. Barũthi, tareke ngwĩre ũndũ ũyũ, na nĩ wega mũno, tondũ ona kĩwanja-inĩ kĩrĩa kĩrakwo, nĩ tũgathiĩ na tuite maguta handũ hau. He hĩndĩ ĩmwe Jacob we mwenyewe atũnganire na Ngai. Ĩĩ, arĩ handũ hetagwo Luz rĩ, harĩa athire akĩoya ihiga akĩigĩrĩra haha igũrũ rĩkĩhingũka. Atũngana na Ngai na akiuga Ngai haha rĩ, oire maguta marĩa arĩ namo akĩmaita handũ hau, akiuga handũ haha nĩ ndahamũra. Nĩkĩ andũ hau chawi ciana cia nduma he ũndũ ciĩkaga? Bũrũri ndanarĩ na andũ akwa makuga atĩrĩrĩ, o makĩgũra ngari, o magĩaka nyũmba, mambaga kũmĩndedikĩtĩra ngai ciao, ti Ngai witũ, ngai ciao, nigetha maroho mao magitĩre. Na ithuĩ rĩ, nĩ wega kana nĩ kĩwanja kana nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ tũreka, tũkandedikĩtĩra Ngai. Nĩkĩ? Nĩgetha angĩkorwo kwĩna maroho kana kwĩna magongona kana kwĩna andũ a wĩiru mandaga gũka nĩgetha magirĩrĩrie ũndũ ũrĩa ũthiĩ na mbere, immediately after that matingĩhota rĩngĩ. Ona rĩu ona angĩũka kwaria, rĩu ũmenye kĩrĩa tũraria nĩ cover. He kĩndũ taga spiritual cover. Na tũrĩ spiritual cover nĩ ũguo mwaka wothe twarĩ spiritual cover, nyũmba ĩno twarĩ spiritual cover, gũtirĩ maũndũ moru mangĩkinyĩra rĩngĩ tondũ ndĩ twarĩ that cover. No ũngĩaga kũ dedicate maũndũ macio, Saitani bado ena kanya. Noguo nĩguo andũ aingĩ mekaga, makaga mĩako matainvolvĩte Ngai. Ũkaigua mĩako nĩ yakwa ya mamoka. Kana waka wakinyia nuthu, woka kĩũndũ gĩatũma mwaka ũcio ũrũgame. Ona kana woka mwaka mũndũ kwanyu akarwara, na ũgatuĩka atĩ mbeca iria wĩ nacio rĩ, Nĩcikũhũthĩka. Nĩcikũhũthĩka ciothe igathiĩ, ũgatuĩka mwaka ũrĩa ndũnathiĩ na mbere. So kũdedicatĩra Ngai kĩndũ nĩ gĩa bata mũno, tondũ number one, kana gwĩtĩkĩria Ngai. Maithe ndĩraga andũ atĩrĩrĩ, nĩ mũthenya ũngĩ ndĩrahunjagia, ũngĩ-involve Ngai maũndũ-inĩ maku, Ngai nĩwe ũrũaga mbara ciaku ciothe. Tiwe rĩu ũrũaga, nĩ Ngai ũrũaga. Rĩu ithuĩ twoka haha, rĩu mbara ciothe aya mangĩkorwo nĩcio, tio mekũrũa, nĩ Ngai ũkũrũa. Na Ngai anjia kũrũa mbara rĩ, No ũngĩkĩhũrana na Ngai? Aha, gũtirĩ. Gũtirĩ ona ũ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhũrana na Ngai. Na tareke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa kwaririo ciugo cia bata mũno kĩrĩ Ruben, meri ĩyo no gũthira yathirire. Yes, ndĩarĩ na hinya rĩngĩ. No gũthira yathirire. Na ndĩna mahaha, mĩario ĩrĩa yanario haha twamĩbunjanga nĩ ũguo Ngai nĩonekana. He mũtumia ũrangũrire Tuesday barothi, aranjĩra we merirwo gũtirĩ mũndũ ũkahika. Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ ũkahika na gũtirĩ mũndũ ũkahikania. Na aranjĩraga kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũhikaga na ũkahikania. Mũndũ wothe wahika agateo, mũndũ wothe wahikania agateo. Ona makĩrwo toro ũguo biacara cia kwao citigatherema. Maiga biacara nginya igathiĩ no gĩkinya handũ ikagwa, citingĩthiĩ na mbere. Nĩkĩ? Nĩ tondũ kwĩ mĩario ĩrĩa yarĩtio. So magongona mothe moru mabatiĩ magabunjwo. Mĩario aino kwĩ andũ mugaga barothi na ndĩmenya nĩkĩ, tondũ makĩrĩ o kuo atĩ ndũrabatara gũtinda ũkĩhoera maũndũ macio, tondũ wahonoka nĩ wahonoka. Wahonoka nĩ ũguo, ndũgũbatara kũhoera maũndũ. Maũndũ macio mothe nĩ mehera. Nĩ mehera. No nĩ ũgakũmenya atĩrĩrĩ, tũrũaga na maroho ma rĩera-inĩ na tũtirĩ tũrauma mbara-inĩ. Twĩ mbara-inĩ na twa involve Ngai. Kwĩ na ũndũ Ngai ĩkĩte na kũ barothi he ũndũ ũrangenirie nĩ ira igongona rĩu warĩ narĩo haha. Actually ndĩrakirire ũguo ndĩreciria atĩrĩrĩ, nĩ wega gũkorwo na igongona rĩu rĩa kũhera ona Hiramu ndarwo ĩngĩũka. Nĩ ndĩramwĩrire rĩu no nginya twĩke ũguo, tondũ Ngai nĩ anjiguithia twĩke guo. Na ndĩramwĩra no nginya tũherere andũ acio othe na o enyewe ahoe mũhera arĩa anahĩtĩria, nĩgetha tũgĩũka igongona-inĩ rĩrĩ akorwo e mũtheru. But ona gũkĩrĩ maũndũ andũ aingĩ makua maũndũ thĩinĩ wa ngoro ciao, ũgakora magĩthiĩ gwĩka maũndũ ũrĩa nĩ mũrango. He kĩndũ twĩtaga demonic doorways, mĩrango caitani ahũthagĩra gũtũhinyĩrĩria. Na mĩrango ĩmwe caitani ahũthagĩra gũtũhinyĩrĩria rĩ, nĩ gũikara na kĩũndũ. Mũndũ wa gwĩkire kĩũndũ, ũgaikara na kĩo mĩaka mĩingĩ, kĩũndũ kĩu nĩ kĩhũthĩkaga gũkũhinyĩrĩria. Na rĩu ũguo mũrekire, mũrambire mũrahinga mũrango. In fact mũrahũthirie wĩra ũmũthĩ, tondũ rĩu ũmũthĩ rĩ, niĩ ndoka kwĩra marĩa moru manageria gũka kũmacerera, mangĩũka kũgiria project, ona ndoirwo ũrĩa mangĩũka baadaye matikũhota. Tũtangathe hinya wa thakame ya Jesu Kristo, tũtangathe wĩra wa mũtharaba ũrute wĩra, na tũndikĩre kuma ũmũthĩ. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria tu, nĩ egũthiĩ hanene. Nĩguo, nĩguo. Tondũ Ngai barothi njũrie mũndũ watũthikĩria atĩ no tũĩ karũgano ka Jusufu? No tũĩ ũrĩa amenetwo nginya nĩ brothers? No gĩcokire kĩmwambararia atĩa? Ĩ no amenya ũrĩa mwathani ekire, tondũ meciragia atĩ Jusufu nĩ akuĩte maũndũ macio. No mabatiĩ mone Manase atĩ Ngai nĩ atũmĩte ariganĩrwo, tondũ kwĩ mahinda mangĩ Ngai ahakikishaga nĩ atũma ũriganĩrwo na maũndũ marĩa wanekwo, tondũ ũngĩtũrũgucagio thutha nĩ maũndũ marĩa wanekwo ndũngĩthiĩ na mbere. So koguo igongona rĩu rĩarĩ rĩa bata, na rĩa ũmũthĩ rĩ, nĩ rĩrĩ gũtũma maũndũ macio mothe Nĩguo, nĩguo. namo mathiĩ na mbere na magacĩre na Ngai ĩke maũndũ mega. Amen. Na nĩkĩo twĩ haha, nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Barothi, nĩ ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ tũtangathe ũndũ ũyũ ũmwe. Magongona moru manambarario, ona irumi ciothe cianambarario, ona andũ arĩa othe manakua, ona andũ othe a wĩiru matikũhota project ĩno. Tũtangathe project ĩno ĩthiĩ na mbere, Ngai ahotane na Ngai eke maũndũ manene. Na barothi njigue atĩrĩrĩ, we nĩ Ngai ũrakwarĩirie, o no ũĩkire mũthenya ũmũthĩ nĩ Ngai ũrakwarĩirie, nĩ tondũ Ngai nĩ aheo kanya, na hingo ciothe Ngai aheo kanya nĩ ũguo. Na barothi ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 2, ibuku rĩa Johana 2, he hĩndĩ kwarĩ na ũhiki thĩinĩ wa Kana ya Galili, na Jesu agĩtwo thĩinĩ wa ũhiki ũcio, na ndibei ĩgĩthira. Ĩko Jesu ndetĩtwo thĩinĩ wa ũhiki ũcio na ndibei nĩ yathira, mangĩekire atĩa? Ũhiki ũcio ũngĩagĩire kĩagago. So kĩrĩa gĩateithirie nĩ atĩ Jesu nĩ etĩtwo thĩinĩ wa ũhiki ũcio, na ithuĩ tũka kwĩra mwathani, mwathani nĩwe tũrabatara thĩinĩ wa maũndũ maya, thĩinĩ wa kĩambĩrĩria gĩkĩ rĩ, nĩwe tũrabatara thĩinĩ wa project ĩno, nĩwe tũrabatara. Etwo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndibei yathirire rĩ, mathire o kũrĩ we tu, nake rĩ akĩmahe ndibei ĩngĩ njega gũkĩra ĩrĩa ya mbere. Nĩkĩ? Tondũ nĩ etĩtwo. No ko ndetĩtwo, ona mathĩna moke, mangĩekire atĩa? Nĩ he hĩndĩ mũndũ ekaga ũndũ agetongoria, agacoka akinya gatagatĩ-inĩ akaririkana nĩ angĩambirie na Ngai. Rĩu harĩa ũramwĩtĩra kũmuona rĩ nĩ wĩra. Arabu kũrĩa moka kũinwo mwathani hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie nyũmba, hĩndĩ ĩrĩa mekire maũndũ. So wega. Na nowe nawe nawe ũratũthikĩrĩria, reke ũkĩanjĩrie project yaku, nduĩte mũhunjia waku, ndathiĩ ahoere kĩwanja kĩu, ndathiĩ ahoere nyũmba ĩyo. Tiga gwetera atĩ yarĩ kerĩ atĩ mwĩte mũhunjia hingũre. Ici no hau twĩtaga mũhunjia kũhingũra, no ndwamwĩtire kĩambĩrĩria. Na rĩngĩ ũkorwo hũranĩte na maroho maingĩ haha, mĩrimũ mĩingĩ ĩgoka, mathĩna mangĩ magoka, mathĩna matangĩrĩ ho ko no mwĩtĩre kĩambĩrĩria. Ũngĩrora barothi mũthenya ũmũthĩ, ndinoka na t-shirt ĩrĩa ngoragwo kĩrĩa ndoka njĩkĩrĩte kĩmũhunjia, tondũ ũmũthĩ ndoka na maguta mũhunjia, ndoka gũtangatha atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa tũhoyaga na Ngai Ngai ũrĩa ũkinyĩtie bamĩrĩ ĩno haha nĩwe tũreta aingĩrĩre, ahotane, neke maũndũ manene. Na toro ũguo nĩ tũkwĩra Ngai kaũndũ nginya igũrũ rĩa Isaka. He mũgambo ndaiguire kwanja uga arauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ arĩtie. Ini ndĩrakiuire akiuga atĩ he mũtumia, yes, Ĩĩ, he ndĩraririkana. mũtumia Yes. ũratuĩka wamwĩrire anga atĩa na akĩaria. That's a point. Ngai atakĩrĩkĩtie nake na maũndũ mangĩ kĩrĩ manene. Who knows kana Ngai arenda maũndũ maya mothe marĩke. Ona ririkane nginya Isaka tũmuone hĩndĩ ĩmwe hana ũratũhe testimony. Yes. Athekio. Baruthi niĩ ngĩreheirwo mwana ũtaragia mĩaka 14 na ũtaiguaga for 14 years kanitha-inĩ na akĩaria na akĩigua. That's it, ndaragia na ndaiguaga. So who knows kana Ngai arabangaga haha kaũndũ gaka. Ũigue mũthenya ũmwe atĩ haha nĩ Isaka ũraruta wĩira atĩ Atĩ wĩra ona maũndũ macio mothe mwaragia no ndaiguaga, ndetereire mũrĩkie njarie. That's the thing. That's the thing, tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai atahotaga. Na Ngai angĩona ka thĩinĩ wa Biblia tũtorona akĩgocithia. Ka gũtarĩ Batimayo Isaka atatũrĩte atekuona. Ĩĩ, na igua Jesu nĩ arahĩtũka rĩ. In fact, agĩte nguo ĩrĩa yake ũtumumu na agĩkinyũkia handũ harĩa. So toguo toka gwĩka baruthi, but toka gũtangatha nginya ũhonio thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Nĩguo, nĩguo. That's the point. Ah, amen. Ĩĩ. Tũka gũtangatha nginya ũhonio kũndũ gũkũ. Na ũhonio no mĩthemba mĩingĩ mũno. Hena ũhonio wa mwĩrĩ, hena ũhonio wa meciria. Ndĩraririkana nginya our brother hakeheana nginya ũrĩa anyitwo nĩ depression. Ĩĩ. Ona nginya nĩageretie kwĩyũraga maita matano. Ndĩrakirikana rĩrĩa aheana nginya rũgano ũguo. So tũka gũtangatha nginya ũhonio kũndũ gũkũ. Tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ ahonanagia. Tũtirĩ na nganja na Ngai witũ na tũtingĩrimĩti Ngai. Aca, ũrĩa Ngai arenda rĩ, reke eke. Angĩkorwo nĩ arenda Isaac amũririkane onake rĩ, reke amũhonie. Who knows kana endaga mũthenya ũmwe barothi wambe ũke muonane, kwambe gwakwo nyũmba njega, ngari igũrũ tondũ ndemenya no ĩkũgũrwo, mathiage wega, arabu kuma hau aringe kĩama. That's it. Tondũ Ngai nĩwe wende gwĩteithia ũrĩa ngenda gwĩteithia. Ngai nĩwe wende kwĩgocithia ũrĩa ngenda kwĩgocithia. Na niĩ bũrũthi nĩ ndĩraiguithĩka gaka nĩ kahinda to kũgirio maithori maũndũ-inĩ maya, hena ũndũ ũngĩ Ngai egwĩka mũnene andũ mekũmaka, na nĩgetha andũ mamenye nĩ kũrĩ Ngai matukũ ma kũrigĩrĩria wĩkaga ũndũ andũ matangĩciria no weke. Ũguo ũreka ũndũ ũyũ wa mbeca rĩ, na ũndũ wa project rĩ, eke ũndũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno, maũndũ macenjie na maũndũ magarũrũke na njĩra nene. Na ndĩna ma ona Isaka hena ũndũ Ngai egwĩka. Amen. Mũndũ wothe ũrathikĩrĩria areruta wĩra uge nĩ ma kwĩ Ngai. Nĩ kwĩ kabarothi Ngai ũrĩa waringaga ciama kekũ. Ekuo, arĩ o kuo. Ngai ũrĩa wariũkanagia kekũ. That's the point. Ngai ũrĩa watũmaga andũ matekuona rĩ. Barothi niĩ ngĩreheirwo mũndũ ũtarĩ magego na akagĩa. Magego, magego. Nake Ngai ũcio ũheanaga nginya magego rĩ keha. Ekuo, nĩ ekaga. He mũtumia ũrehetwo wĩna cancer, ya ti, nyondo yake ĩgathira nginya gũkũ gũgathira. Anungaga biũ. So tũka gũtangatha nginya ũhonio. Na bũthi reke njarie nginya mũndũ wothe ũrathikĩrĩria. Rĩera rĩrĩ rĩna ũhonio. Ĩtĩkĩria Ngai tũkĩhoya haha, ona nĩ ũkũhona. Onawe nĩ ũkũhona. Ĩĩ, onawe nĩ ũkũhona. Ona okorwo ndũthiaga, ĩtĩkia Ngai nĩ ũgũthiĩ. He mũtumia tũrahoya nake na ararĩ mũrĩmũ wa Amerika. Mwanake wake nĩ kũgũrũka aragũrũkĩte. Tũrahoire na thimũ arahona. Ndanoka gũkũ, ndanoka kanitha-inĩ, nĩ thimũ-inĩ. In fact ahũrire video call. Ndonaga mwanake ũrĩa arauta nguo na ũrĩa arekĩra. In fact akĩanjia kũndahĩra ũrĩa Ngai anjĩtie kũmwĩkĩra. So I believe God. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ciama. Mũini wa rwĩmbo aroigire atĩrĩrĩ, ũrĩa waririe na gĩkuũ, watonya kwa Lazaro, ũka warie. Ũke warie na kĩrĩa gĩkĩ tũrenda. O ũguo aririe nakĩo. Hallelujah. Mũndũ ũcio akĩarahũka, agĩthiĩ kũrĩa kwa Jairũ, akĩaria nakĩo. O ũguo aririe na Ngai ũcio akĩrĩ o kuo mũthĩ That's the ũyũ. point. Ngai, ona toro ũguo Paul auga wega mũno, athiĩ kwa Lazaro rĩ, athikĩtwo na kĩgwa mbere ya ndukũ inya. In fact meragwo atĩ FTA, Ngai mwathani, FT ihiga. In fact nginya nĩ magaga FT ihiga nĩ kũrigwo nĩ kĩĩ tũrerwo. Na kũ-doubt. Ĩni. FT ihiga mũndigĩre wĩra ũcio ũngĩ. Na ithuĩ tũkĩte haha tũtangathe kwĩna ciama ironekana. Na we ĩtĩkanĩria hamwe na ithuĩ. Ndiĩ nĩkĩ ndaigua rĩera rĩrĩ rĩega. Na reke ndathe, ke ngũrathĩre we ũrathikĩrĩria, ke ngũrathĩre ũrathikĩrĩria. Ndĩna ma kwĩna andũ makoretwo makĩgeria maũndũ makarema, no ũũ Ngai ekĩire Hiramu nĩguo Ngai egũgwĩkĩra. Tondũ Ngai ũyũ ti wa mũndũ ũmwe tu, aca. Ekagĩra mũndũ ũyũ na agekĩra mũndũ ũyũ ũngĩ. And I believe, na ũthikĩrĩria, I believe for thaa ici tũrahoya tũkĩrikana nginya nyũmba ĩno, kwĩna andũ nginya thaa ici Ngai ekũhonia mĩĩrĩ yao. Nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai atekaga. Ngai ahonanagia mĩrimũ yothe. So twĩ haha tũtangathe nginya ũhonio. Tũtagũbunjanga mĩario ĩyo, tũtangathe nginya ũhonio. Na toro ũguo, tũthiĩ na mbere gwĩtĩria nginya Hiram, destiny help us. Wow. Destiny helpers. Tondũ ona no wega nĩ kũrĩ Ngai andũ Ngai andũ Ngai ambararagia makanyita mũndũ guoko. Yes. No tũretĩkie Ngai to nyũmba tu. Ngai ekũhutia nginya andũ angĩ, nginya biacara iguo nene mũno. That's the point. We are believing God for that, nĩgetha onake mũthenya ũmwe akera Mwathani wega, agĩikara ũguo karĩraga nĩ tondũ wa Ngai. So nĩ tũretĩkĩria Ngai ũguo na nĩ tũretĩkia Mwathani wĩka maũndũ manene, maũndũ magegania. So we ũrathikĩrĩria na ũranjĩrorera, reke ngũmĩrĩrie, ĩtĩkĩria Ngai ũmũthĩ nĩ kũrĩ na ciama. Ĩtĩkĩria Ngai ũmũthĩ nĩ kũrĩ na maũndũ marohoka. Ĩtĩkĩria Ngai mũthenya ũmũthĩ maũndũ macio makũritũhĩire, maũndũ macio wanageria, ona kana we kwĩna mĩario yanario kwanyu, ĩtĩkĩrie tũgĩbunja haha, ona we nĩ gũbunjĩka. That's the point. Ona korwo kwĩna iroto ũkũgiaga njũru, kona kwĩna iroto ũrarota na andũ makuire, ũrarota ũgĩitwo ũtukũ, ĩtĩkĩria Ngai onawe Ngai nĩ ũkũririkana, nĩ ũkũhotanĩra, tondũ kwĩna ũcenjeku Ngai ararehe kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ no nginya tũbunjange maũndũ macio mothe, ona tũgũbunjangĩre Ngai onekane neke maũndũ magegania na gũcenjeke. Noguo nĩguo twaga gwĩka. Wow. Haya, tũgĩthiĩ na mbere. So Fred, reke tũgĩe na kahinda ga kũgĩa na kahinda ga gwĩta Ngai nĩgetha tũhoe. Na we ũratũthikĩrĩria na ũratũrorera, nyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkĩhoya. Ona kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũkuĩte, amba ũmũrekere. Ona kũngĩkorwo kwĩna mũndũ akũhĩtĩirie na nginya thaa ici ndũrĩ wamũrekera, amba ũmũrekere, tondũ ũhaka ũyũ tũretĩkia to haha tu, nĩ ũgũcera nginya kũu, nginya kũu nĩ ũgũcera. Na ĩtĩkia Ngai nawe, ona kũngĩkorwo kwĩna mĩario ya nario, ĩtĩkĩria Ngai onawe mĩario nĩ ĩgũthira. Ona korwo kwĩna magongona moru mana handũ, ona korwo kwĩna irumi kwanyu, ona korwo kwĩna mĩario, ona korwo kwĩna mĩrimũ ĩtaramenya kũrĩa ĩhana, ĩtĩkĩrie Ngai ona tũkĩhoya haha nĩguo Ngai areka. Ĩyo biacara tũkĩhoera project ĩno, ona yo project ĩyo wĩnayo, ona we kambuni ĩyo wĩnayo, ĩtĩkĩria Ngai nĩguo ũreka mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndĩtĩkia barothi haha to haha tũkwĩtwo nginya kũraũti nyingĩ mũno. That's the point, tondũ kwĩna andũ nginya thaa ici Ngai ekũririkana mekwanjia gwĩka maũndũ. Gũkĩrĩ andũ mehana mĩaka yao nĩ yarũgamire na me mũrĩmo. That's the point. Matiũĩ megwĩka atĩ maburĩmaga andũ ao na thĩna ona ti andũ ao. Ona tiga ũguo, ũkĩrĩ andũ nginya mambagĩrĩria kũgũra mũgũnda na nĩ waremereire, nĩ waremereire, mbeca iria metagĩra ciume nĩ ciahatire, na nginya thaa ici nĩ irahingũka. Ona inyuĩ mũno mũthikĩrĩriei, ona kũkwĩna project yaku yahatire, ma Ngai ũrĩa tũhoyaga, project ĩyo nĩ ĩkũhingũka. Tũkĩhoya haha ya kũhingũke, Ngai ĩkĩmona mũno maeganie. Noguo nĩguo tũretĩkia. So nyitanĩra na ithuĩ na bũrũri no wega, at least andũ aya maratũrorera, tũmahe sekondi 30 ona magĩe na kahinda ga kũhera. Second 30, mũndũ ahere. Yes, andũ arĩa ũkuĩte marekererie. Ĩra nĩ ĩra Mwathani tu hau, Mwathani, ndarekereria andũ acio. Ĩra andũ ndarekereria andũ acio, nĩgetha nake Ngai ĩke maũndũ mega. Tũkĩhoya haha, twĩtĩkĩrie Ngai nĩ aronekana, twĩtĩkĩrie Ngai nĩ areka maũndũ manene na maũndũ ma magegania. Noguo nĩguo tũrenda gwĩka, tondũ gũbunjanga mĩario yothe, twangathia ũhotani, coke tũrekerie na kũririkana Isaac, na mũico mũico tũ dedicate project ĩrĩa twĩ nayo, twĩre Mwathani ingĩre gatagatĩ. Na toro ũguo twĩtĩrie Hiram pillars cithiĩ na mbere kuonekana, destiny helpers mathiĩ na mbere kuonekana. Na project ĩno ndĩkarũgame. Kwanja hau barothi, project ĩno ndĩkarũgame. Na toro ũguo ona andũ angĩ mathiĩ na mbere kũiguithio nĩ Ngai makĩria. Na andũ mathiĩ na mbere nginya gũ support makĩria. That's the point. That's the point. Ona toro ũguo igue nginya mũndũ tũgĩaka ũguo igue nginya mũndũ nĩ uga aca, ona tũtarĩkĩtie niĩ nĩ ndauga nĩ ningwĩkĩra floor yothe. Yes, niĩ nĩ ningũhũrithia rangi. That's the point. Na let me tell you, it is not in vain. It is not in vain. To ũguo tũhũ, he ũndũ Ngai areka na Ngai no nginya eke maũndũ magegania. Amen. Reke tũgĩe na kĩndũ kũhoya harĩa hothe tũrĩ. No nĩ ngwenda tu ithuothe ũũ ũrathikĩrĩria, nĩ ngwenda tu hoe ihoya rĩrĩ rĩmwe tũrĩ othe twanahoya nginya gũkũ, onawe nĩgetha onawe tuge part and parcel. Nĩ tondũ wothe wanahĩtĩria ũguo Hiramu araheririe, onawe tu ke tũnyitanĩre. Ũratũthikĩrĩria no Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo, nĩ ndarekera arĩa othe marahĩtĩirie ona arĩa othe ndĩrakuĩte, na kuma mũthenya ũmũthĩ, Mwathani, nyũmbĩra ngoro njerũ ona meciria merũ, ndeithia gũgũtungata na kwaga kũmatuĩra rĩngĩ ta ũrĩa Mwathani wanjoheire na niĩ ndamohera. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo twohaya na twĩtĩkia, amen, amen. So bũrũri rĩrĩa tukona kĩndũ kũhoya, na nĩ ingĩũria Hiramu tu acoke ihoya rĩrĩ thutha wakwa, nĩgetha etigithũkana na mĩario yothe ya nario mũgarũ, nĩgetha tũcoke kũhoya arũgamĩrĩre aya angĩ othe na nginya nĩwe maũndũ mega. Hiram uga mwathani Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndetigithũkania nĩ ndetigithũkania na mĩario yothe ya nario na mĩario yothe ya nario mũgarũ na mũtũrĩre wakwa mũgarũ na mũtũrĩre wakwa. Irumi ciothe ciananyuma thutha Irumi ciothe ciananyuma thutha nĩ ndetigithũkania nacio. nĩ ndetigithũkania Niĩ ndĩ mũrathime niĩ ndĩ mũrathime na maũndũ marĩa Ngai ambangĩire na maũndũ marĩa Ngai ambangĩire no megũkinyanĩra. no megũkinyanĩra. Gũtirĩ irakanĩro njũru cia tĩri Gũtirĩ irĩkanĩro njũru cia tĩri cikũhinyĩrĩria. cikũhinyĩrĩria. Thakame ya Jesu Kristo Thakame ya Jesu ĩrĩa Kristo ĩtĩkire mũtharaba-inĩ ĩrĩa ĩtĩkire nĩ njohorete nĩ njohorete na gũtirĩ cioho na gũtirĩ cioho ikũhinyĩrĩria mũtũrĩre wakwa rĩngĩ. ikũhinyĩrĩria. Niĩ ndĩ mũrathime Niĩ ndĩ na mũrathime ndingĩrumĩka. na ndingĩrumĩka. Mĩrango yothe ndanahingũra Mĩrango yothe nĩ ndanahingũra ndĩmĩhingĩte ndĩmĩhingĩte na kuma ũmũthĩ na kuma ũmũthĩ roho wa Ngai na roho wa Ngai hũthĩra ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire hũthĩra ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya ũguo na ndetĩkia. ndahoya ũguo na ndetĩkia. Amen. Amen. Reke tũnyitane nĩgetha tũhoe Ngai nĩgetha eke maũndũ manene. Oh, hallelujah. Mwathani we nĩwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro baba. We nĩ ũraheire barũthi mũrigo ũyũ baba na ũramũtongoria na ũramũ connect na Hiram. Nĩ kwĩna andũ aingĩ mũthamaki ũngĩ ramũtwarire kũrĩo no ũramũ connect tu na mũciĩ ũyũ na hena ũndũ ũmwe mũthamaki twenda gũtangatha Hiramu na mũtumia wake na Isaac kwĩna mĩario ya nario mũgarũ na mĩtũrĩre yao na ni mwathani na hinya na wathani ũrĩa ũnengerete ndatuanga mĩario yothe ya nario mũgarũ nake ndatuanga magongona mothe mana handũ nĩgetha mamũcokie thutha mwathani Father ndakanja maũndũ macio mothe ndaria wega waku ndaria ũhoti waku mwathani irĩkanĩro njũru ciana handũ tĩri-inĩ ndacibunjanga mwathani malako zedeketara tarama moranda mĩario yothe ya nario ya kũmũcokia na thutha atĩ ndagatherema mĩario yothe ya gĩkuũ ya nario mĩario yothe ya mĩrimũ ya nario mĩario yothe ya kũmũhinyĩrĩria ya nario Jehova ndakanja mĩario yo ndakanja mĩario mwathani ndatangatha rĩera rĩrĩ mwathani ndarĩcenjia rĩiyũrĩte wega waku rĩiyũrĩte ũtugi waku rĩiyũrĩte ũhoti waku mwathani ndandikĩrĩa ũyũ ũrambirie kũmwambararia nĩguo gũthiĩ na mbere kũmwambararia nĩguo gũthiĩ na mbere kũmũhotanĩra mwathani nginya maroho ma andũ makuire nĩ ndamũtigithũkania na maroho macio matingĩmwereria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho matingĩmũgia thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho matingĩmũhinyĩrĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkũ na irumi iregagĩra tĩri-inĩ nĩkũ mũthamaki na magongona maregagĩra tĩri-inĩ nĩgetha mũthamaki project kana mĩako yambĩrĩrio ĩgakwamĩra gatagatĩ ona kana ĩkarĩka andũ makagũkenera ũndũ ũcio mwathani ndatangatha kuma mũthenya wa ũmũthĩ project ĩno ĩ mbere itũ ndĩgũkwamĩra gatagatĩ ndĩgũkwamĩra gatagatĩ ndĩgũkwamĩra gatagatĩ nĩ kũrĩkĩre wega mwathani gũthiĩ na mbere kũrehe pillars nĩ gũthiĩ na mbere kũrehe destiny helpers mwathani andũ mangĩrũgama na family ĩno nĩ gũthiĩ na mbere kũmanyitithania na andũ mangĩrũgama na ũndũ ũyũ nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku mahotanĩre mana gwĩta mwathani nĩ ũmaiguĩte na nĩ tũrandikĩrĩa maroho mothe ma uchawi maroho mothe ma uganga mwathani nĩ tũmaregete gũkũ nĩ ũrathamaka twaria hinya wa thakame ya Jesu Kristo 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 mwathani twamũhũrithania na cioho ciothe kuma magũrũ mao moko mao meciria mao mĩĩrĩ yao twamũhũrithania na maũndũ mothe mana mahinyĩrĩria Jehova twandikĩrĩa reke ũthiĩ na mbere kuonekana nyũmba-inĩ ĩno reke ũthiĩ na mbere kuonekana mĩtũrĩre-inĩ yao mwathani nĩwe twahe we wabakoza ramagira hazobagita kaya nĩwe twatangatha ũgũkorwo ũkĩambanĩria nao thĩinĩ wa maũndũ mothe Jehova project ĩno ĩ mbere itũ tũkĩambĩrĩria nĩwe mwathani tũrehokera nĩ tũmenya ti andũ othe mangĩkena ti andũ othe marakena ona kwĩna andũ mangĩigua ũiru mwathani no nĩ tũramenya mũrango ũrĩa ũhingũrĩte nĩ ũhingũrĩte na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgirĩrĩria. Noguo nĩguo tũratangatha, matikũgirĩrĩka rĩngĩ, matikũgirĩrĩka rĩngĩ, matingĩgirĩrĩka rĩngĩ. Mwathani nĩ ũmaririkanĩte, Mwathani mebutĩrie kĩha manakorwo nakĩo, reke mahumbe mĩtheko Isaac. Mwathani, reke mũthamaki matuĩke gũtĩhire mũrĩrĩmi-inĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twandikarea gũtirĩ ũndũ ũkwambĩrĩrio kwomĩre gatagatĩ, gũtirĩ ũndũ ũkwambĩrĩrio kwomĩre gatagatĩ, gũtirĩ ũndũ ũkwambĩrĩrio kwomĩre gatagatĩ, gũtirĩ ũndũ ũkwambĩrĩrio kwomĩre gatagatĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, Hiramu angĩgagwĩta, Mwathani, ũkamũthikĩrĩria na ũkamũigua. Angĩgabatara kĩndũ ndakanage. Isaac angĩgabatara kĩndũ ndakanage. Mwathani, we ũmakinyĩtie haha, mahotanĩre makĩria rwa mbara ciao. Mwathani, rwa mbara ciao. Mwathani, rwa mbara ciao. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, hena ũndũ ũmwe tũratangatha igũrũ rĩa Isaka. Baba, wĩna hinya na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Hutia kuma magũrũ make nĩ ngũĩ. Mwathani, ona andũ arĩa mũthamaki matathiaga nĩ mahutagia magathiĩ, andũ arĩa mũthamaki matekaga maũndũ kaingĩra na mageka maharũba arara andobokoza ria daria zopaketa bahara baboze tekere mayandaba. Father God, ndaria kĩama nginya kĩohoni igũrũ rĩake, ndaria kĩama kĩohoni igũrũ rĩake, ndaria kĩama kĩohoni igũrũ rĩake, ndaria kĩama kĩohoni igũrũ rĩake, moko make, rũrĩmĩ rwake, maitho make, meciria make, pati ciake. Ndatangatha ũhonio, ndatangatha ũhonio, ndatangatha ũhonio, ndatangatha ũhonio. Mwathani, ndatangatha ũhonio. Mwathani, tondũ wĩkĩte na nĩ wĩiguĩte, nĩ tũragwĩtĩkĩria mũthamaki ũhoti mũnene, nĩ tũragwĩtĩkĩria mũthamaki hinya mũnene, nĩ tũragwĩtĩkĩria kuma ũmũthĩ nĩ weka, nĩ wakinyanĩria. Na Mwathani, gũtirĩ ũndũ ũkũhĩngĩcana nĩ tondũ nĩ wĩkaga. Baba, nĩ kwĩna mbeca ikoretwo igĩtwo nĩ andũ merutĩire, Mwathani, atĩ marũgame na Hiramu na nyũmba ĩno yake. Mwathani, twamũra mbeca icio kwĩko kwĩna magongona maĩko marutĩirwo mbeca icio, nĩ twatigithũkania mbeca icio na magongona macio, no rĩu mbeca ici gũtuĩka kĩrathimo nĩ gũtukũ mũthamaki cia kwagĩrĩra tondũ wa project ĩno ĩrathiĩ na mbere. Tũgũcokeria ngatho, Mwathani, tũgũtĩĩa tondũ nĩ waigua na nĩ wahingia na nĩ wakinyanĩria thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hana twĩtĩkia. Amen. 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 Wow. Hey. Rĩngĩ barothi, kwĩna andũ maratwĩrorera haha na kwĩna mũndũ wahutio ona kenenda gwĩtĩkĩria Ngai atĩ mũhunjio nawe tũhoere ona ithuĩ atĩ ũrĩa Ngai arekire Hiramu agwĩkĩre wĩ hau ũrĩ, reke tu tũkũhoere. We wĩ online na Ngai nĩ agũteithĩtie nginya ũgahota gũtambũrũkia That's the guoko. point. No na we ũratwĩrorera, nĩ tũĩ wĩna maũndũ maingĩ ũgwĩkaga wamba kũrũgamia, no korwo wambire kũmarũgamia tondũ he ũndũ ũkũgaya hwainĩ wa Yeah, that's the ũmũthĩ kana point. mĩarauko ya ũmũthĩ. So no tũhoere andũ aya online. Mwathani, aya nginya mahutĩtio makaruta mbeca ciao kũrũgama na ũmwe witũ, matikanage. Mwathani, matikanage. Mwathani, tũhingũrithie mĩrango yao, tũhingũrithie njĩra ciao, na arĩa mena mathĩna, Baba, marute thĩinĩ wa mathĩna macio, marute thĩinĩ wa maithori macio, no mahotanĩre, no maririkane. Arĩa maragio, mũthamaki, nĩ mĩrimũ, tũbutie mĩrimũ ĩyo. Arĩa, mũthamaki, marabatara mbeca, mahe. Arĩa marabatara wĩra, mahe. Mwathani, arĩa kĩhiko kĩrabatara kũrũgama, kĩrorũgama. Na Baba, twario nao, ũmekĩre ũrĩa wĩkĩte gũkũ, mahe kĩambĩrĩria kĩerũ. Ũguo tũhoya gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo, hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Ndigĩga nĩ tũkũhũgũka mwana ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Isaac Nĩguo. Nake warie kiugo nĩ ũndũ wake. Reke njoe macini ciakwa. Hallelujah, hallelujah. Zobageteka zabo shekatiri bayando boza katama. Reke nginya andũ meo nĩ twĩtĩkĩrie Ngai atĩ nĩ areka maũndũ manene. Ũyũ nĩ Isaac haha na twĩtĩkie gũtirĩ ũndũ ũrarema Mwathani tondũ Ngai nĩ areka maũndũ ma magegania na Ngai nĩ ekwĩgocithia. Makozi bigara magetaka rama magote kanda. Ripakando bokoze begatakara mama magonte kereba. Riko takara mamoshe ketekara mama magando gotokora. Riko takara mamoze teketekereba ya kotoro momozata. Shamagarakando bokoteka mazaya. Ripokotika raharaboza kataramaya. Ripakando bokozi bikanda baboza katara mama. Matokozi biesho mirikanda fada. Rimaganto kozi bikaya. Data kiama mwathani. Data kĩama mwathani ndatangatha kĩama mwathani ndatangatha kĩama mwathani ndatangatha ũhoti waku ndatangatha maigania maku Jehova magũrũ maya ndametirie hinya mwerũ moko ndametirie hinya mwerũ mwathani kana nĩ nda kora kazo bakari kozo bakara mamozoke ara we ũtũrĩte mwathani ũgĩka ciama ndaria kĩama igũrũ rĩa Isaka mwathani ndaria kĩama igũrũ rĩa Isaka mwathani roho mũtheru wa Ngai ruta wĩra thĩinĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo our daddy kerea ona rũrĩmĩ rwake ndaruohora ndohora rũrĩmĩ rwa Isaka ndohora rũrĩmĩ rwa Isaka ndohora rũrĩmĩ rwa Isaka ndohora rũrĩmĩ rwa Isaka kuma mũthenya wa ũmũthĩ twatangatha wĩira kuma mũthenya wa ũmũthĩ twatangatha ũhotani kuma mũthenya wa ũmũthĩ twatangatha hinya mwerũ Jehova wĩgocithie nake we ũkoretwo mũkinyĩtie haha no ũgũthiĩ na mbere kũmũtwarithia na mbere nĩ tondũ nĩ wĩkaga Jehova ndũmũtigĩte wĩ hamwe nake we ũgiranagia maithori giria mwana ũyũ maithori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo we ũtateagĩra andũ maũthĩ thiĩ na mbere kũmũririkana mwathani kana nĩ maitho make kana nĩ matũ make ndari ihutia rĩngĩ we wombire pati ciothe cia mwĩrĩ na wĩna repair ndatangatha repair ndarie repair ya mwĩrĩ wake ndarie repair ya mwĩrĩ wake ndarie repair ya mwĩrĩ wake na ndatangatha kuma ũmũthĩ no amũhotanĩra na no amũririkana thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hona twĩtĩkia Amen. amen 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 Thank you. amen. Wow. Aya. Wow, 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 wow. No tuthiĩte wega na thengiũ mũno kũrĩ inyuĩ mũratwĩrorera na inyuĩ mũratũrũmĩrĩra haha na rĩrĩ riuma igongona rĩa mwanya mũno na rĩa bata na ndungata ya Ngai Reverend Kefas nĩ aria kĩrathimo igũrũ rĩa Hiram na Isaac na mũtumia wake onake akĩrĩ o gũkũ tũrĩ na tũgagĩcokia ngatho nĩwe onawe wetĩkĩra gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Ngwĩciria tũkũrĩkia na tukwamba tuheane ndona nĩ mũhunjia nĩ njĩtĩtio namba yaku mũno nĩnjũ no tũkũheana namba yaku. Na ndiĩ kana tũngĩambĩrĩria na namba yaku reke twambĩrĩrie na namba yaku na nĩgetha mũndũ hihi ũgũthiĩ ũguo tũmĩhang'o tũingĩhe rĩ nĩ egũkorwo oya namba yaku. Heana namba yaku. 0726 511 792 0726 511 792. Ĩ tondũ kũrĩ andũ maigua ona nĩ mekwenda igongona ta rĩrĩ. Ĩĩ ithe ndiengora bũrũri tũgũthiĩ kũndũ kũingĩ nĩ mũno. njĩtĩtio haha namba yaku mũno nĩ andũ maraiguithĩka atĩ onao nĩ mekwenda igongona ta rĩrĩ Yes. na ũhoro ũcio na wa gũkorwo magĩbunjangĩrwo maũndũ macio na toiga atĩ ona ũkorwo wĩ mũkristiano maũndũ maya matirehera to wĩ mũkristiano Kristo ona atũninĩra mĩrimũ rĩ Twĩ mbara-inĩ. atĩ tũtirwaraga no tũrwaraga. Tũrwaraga. So Yes. nĩ wega mũno thengiũ mũno makĩria Reverend Kefas. Yes. Na tondũ ningĩ tũkĩrĩ o haha ningĩ nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Hiram na Isaac no tũgĩthiĩte na mbere na kwamũkĩra ũteithio waku we ũratwĩrorera tũtirenda kũhingĩrĩria mũndũ ona ũ. Gĩikaro kĩngĩ tũgũikara haha rĩu tũgũkorwo tũgĩtangatha ikinya rĩrĩa rĩu tũroya na tũreciria ikinya rĩega nĩ rĩa gwaka. Tũreciria solution nĩ gwaka tondũ nĩ tũĩ mwaka ũcio andũ aya me kũu. By the way kwĩna ngurubu ya WhatsApp Wow. na maikarĩte kũu metereire merwo tũrathiĩ nakũ merwo nĩ gwaka Bũrũri moige ngurubu ĩmwe no ĩiganĩre rĩu. Reke ngwĩre ngurubu nĩ njihũru yaihũrire na thikũ igĩrĩ rĩu marenda ngurubu ĩngĩ ĩkirĩtwo ya That's kerĩ it. na kwĩna no akĩra mũtumia nake ahorete kũheo mwana Yeah, kwĩna ngurubu ĩngĩ ĩrahingũrirwo Hallelujah. ya baby shower. Rĩu macio nĩmo magegania ma Ngai marĩa tuonete. Ndĩrenda tũheane namba ya na tondũ nĩndamenya Hiram ndarĩ na microphone nĩwe wĩnayo ndĩrenda heane details iria mũndũ egũtũma namba I mean nĩ egũtũma indo ciake ho nĩgetha support mũndũ gwĩtwo ngwĩciria Hiram thimũ nĩ yonoririo nĩ yonoririo very good. So ũngĩenda gũtũmĩra Hiram ũteithio ũrĩa ũkwenda ũkũhũthĩra namba ĩno 0723 910 582 0723 910 582. Kana ĩyo Mpesa ĩkũruta Hiram Njoroge Kamau, Hiram Njoroge Kamau, ũguo nĩguo ĩkũruta wona watũma ũteithio waku hau na Mpesa. Kana ũhũthĩre namba ĩno ĩngĩ tondũ ya Hiram ndĩraikara ĩkĩihũraga, tũkahũthĩra namba ĩngĩ optional, 0798 008 008, 0798 008 008. Mpesa ĩkũruta Isaac Ng'ang'a. We wĩ Kenya twĩna akaunti ya Equity, na akaunti ya Equity, Equity makoragwo na paybill ĩmwe nĩyo 247 247 247 247. Akaunti ũgwĩkĩra 0200 180 209 373. Njokere rĩngĩ, 0200 180 209 373. Ĩyo nĩyo account number, na paybill number yayo nĩ 247 247. Njokere namba ya Hiramu rĩngĩ nĩ 0723 910 582, 0723 910 582, ĩkũruta Hiram Njoroge Kamau. Hena namba ĩngĩ ũngĩhũthĩra ĩyo ĩngĩaga kũingĩra tondũ nĩ ĩrathiĩ ũguo ĩkaihũra kamũiria tuonoretie, 0798 008 008, 0798 008 008, ĩyo ĩkũruta Isaac Ng'ang'a. Icio nĩcio namba iria ũngĩhũthĩra nĩgetha gũkorwo ũkĩrũgama na mũndũ ũgwĩtwo Hiram, na ngwĩhoka details icio nĩ ndacitũma thĩinĩ wa live video, nĩ ũgũciona kũu. Namba ya Reverend Kefas reke ndĩmĩpost o na gũkũ thĩinĩ wa live nĩgetha mũndũ ũtanakorwo amĩoya nĩ ekũhota kũmĩoya kũu, na nĩgetha mũndũ ũkwenda kwaria nake tũkĩmĩkĩre hau, 0726 511 792, 0726 511792. Ĩyo nĩ ya Reverend Kefa. So God bless you so much. Mũrathimwo mũno. Hihi ndiũĩ kana mũndũ gwĩtwo Hiram he kaũndũ angĩongerera tũkĩrĩkia. Nĩahotirwo nĩ ũhoro ũyũ mwega mũnengere, maybe he kaũndũ angĩenda kuongerera. Hiram, twĩre tuo kaũndũ. 1600 marerorera, tũkũroragĩrwo nĩ andũ around 600 na makĩria. Twĩre kaũndũ. Okay, niĩ mbere nene nĩ gũcokeria Reverend Kevas ngatho. Wanĩrĩre. Tondũ rĩrĩa okire haha, niĩ harĩ kĩũndũ ngũiguaga, no rĩrĩa ambĩrĩria kũheana kiugo na kĩatuĩka gĩa kũingĩra thĩinĩ wakwa, harĩ ũndũ wacucĩkanga na wathira, tondũ nĩ ngũiguaga kĩmako ngoro ndenyitanĩria ũguo, nĩ ngũiguaga kĩmako kĩtarĩ kĩega. No rĩrĩa arikĩra harĩa rĩu biũ, ndaigua nĩma ndeigua ndathiĩ thĩ ĩngĩ, na ndacokeria Ngai wakwa ngatho, tondũ kĩũndũ kĩu nĩ gĩathira. Nĩ ingĩhoya Ngai amũririkane na Ngai amuongerere kiugo, tondũ nĩma ena kiugo ndaigua nginya gĩatoria ngoro yakwa. No ndiũĩ ũrĩa ingiuga. Ngai amũrathime na muongerere hinya, na atũre arĩ igũrũ rĩake. Irathimo cia Ngai itwarane na Reverend Kevas. Nao andũ arĩa othe mũrakĩwochi, mũrakĩnuochi kũu Na arĩa mũthenya mara-support. Na arĩa mũra support, Ngai witũ amũrathime na atũre arĩ igũrũ rĩanyu. Ona arĩa me thĩ cia na nja, Ngai aheane wendo. Na rĩo no inyuĩ maratũma. Mwende mwendekane bũrũri ũrĩa mũrĩ, ona gũkũ Kenya Na metĩkĩrwo nĩ tĩri kwanja hau. Tondũ Ngai witũ amũmbĩte mwĩ gĩkeno na mũrĩ a kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa na wa andũ angĩ. Ngai amũtũrie. Amen. Nawe barothi, Ngai akwende mũno Amen. na akũrigitĩre na bamĩrĩ yaku, na Ngai atũre arĩ igũrũ rĩaku ũkiumagara na ũgĩcoka. Amen. Ngai akarehanaga nawe Amen. na Ngai akũninĩra mathĩna ma mwĩrĩ. Amen. Nĩguo. Amen. Thank you very much. Wow, thank you so much. Ũcio nĩwe Hiram, na tũkũrĩkĩria hau, na Ngai wa muoya mũrathime inyuĩ andũ a online, nĩ ndĩmwendete mũno. Tũngĩthiĩ live mwage gũtwĩrorera, tũtingĩkorwo na ũndũ tũroiga, na mũno makĩria ona nĩ ũndũ wa support ĩyo mũheanĩte. Ngoro yakwa nĩ ĩhotetwo nĩ wendo wanyu. Ngai witũ amuonekanĩre, mũtikanage mũthenya ona ũrĩkũ, gũtikanoke maũndũ ta maya thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Otherwise maũndũ ma kĩrathimo nĩmo marĩũkaga mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Mũrotũra mũtheremete, mũtikanage ona ciringi. Inyuĩ mwĩ mũrĩmo, mũroĩtĩkĩrwo nĩ tĩri wa mũrĩmo, mũrogacĩra mwĩna kũu, mũrotonga, Amen. Mũroikara wega, mũroaka nyũmba ciaku inyuĩ iria mũraka Kenya na cirĩke. Tũroetwo tũcihingũre. That's it. Na nĩ tũretwo tũcihingũre Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. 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 Kiugo kĩa mũico kwenda kuongerera, Reverend Kefas? Bũrũri, ngwenda gũtangathĩra andũ aya, toguo watangatha, andũ othe maratũrũmĩrĩra na nĩ makoretwo magĩteithia Hiram, tũgatangatha ũndũ ũyũ ũmwe: tũgoka kũhingũra nyũmba yanyu. Mall ĩyo ĩngĩ ĩrahingũrwo nĩ ithuĩ, tũgoka dedicate that mall kambuni ĩyo ĩngĩ. Na Ngai akũgitĩre mĩrimũ yothe, mathĩna mothe. Na ũndũ ũyũ mũgũkwĩra, gũtirĩ thũ irĩ kũhota. Ngai nĩ gũtũra kũgitĩrĩte. Ngai amũrathime. Tũmwendete. Amen. Amen. Wow, thank you so much. So God bless you so much. Mũrathimwo mũno makĩria.